Akiaria ari matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kĩgumo, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege, kũrĩa aranyitanĩire na endwa erĩ gũkũngũĩra mĩaka 55 ya kĩhiko mwena wa Karega, na mũtumia ũngĩ ũrakũngũyagĩra mĩaka 90 kuma rĩrĩa aciarirwo, nĩ araugire mũbango wa Universal Health Care ũkwamba kũgerio kaunti-inĩ iria iramũrirwo nĩ thirikari, ĩndĩ thutha wa mĩeri 6 nĩ ũgũtambio kaunti-inĩ ciothe 47, na koguo akoria thirikari cia matũra kũgerera magavana gũthondeka mathibitarĩ wega nĩguo kwamũkĩra mũbango ũyũ. And this access is going to be from the level 1 hospital to level 5. The government is going to provide for drugs through KEMSA. The county government have their role in making sure that the facilities are well equipped, and at the same time they also personnel and human resource. Sabina ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ nĩ orĩtie arĩa maramataga thito cia ndawa makorwo na ũbacĩrĩri. If the drugs are brought to the public facility, kindly don't sell it. Don't refer the patients to a chemist because that is your business. We also want to ask our doctors that we respect a lot. If you're supposed to put 8 hours in a facility, don't do 1 hour and then rush to a private clinic. Oho nĩ augĩte atĩ mũbango ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgirĩrĩria mĩrimũ ya kansa na njĩra ya andũ gũthingatwo gũthiĩ gũthimwo oro gatene, kuona atĩ rĩu motungata macio nĩ magũkorwo mamakuhĩrĩirie. We want to recruit the community health workers who can be going to the villages, who can be going to the homes, home by home. And I think when we went to Cuba, we had a very good experience of family doctors who visit homesteads, at least 20 per day. And they're able to keep tab on the way, the health patterns of the family. And if there are issues, they are sorted earlier. Reu andũ nĩ mahoetwo gũkorwo makĩyandĩkithia nĩguo makorwo makĩgunĩka na njĩra nene wona mũbango ũyũ watambio kaunti-inĩ ciothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.